Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. We maudu no magithiete na mbere mwiroreri wa Just Kenya TV ori ngithiini wa station ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere tutagutigithiria gukuhe mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani o hari ugithiete na mbere kwirorera mohoro maitu kuma nenda-ini citu cio kinyaniria thaici ni ati kure mwena wa Facebook mwaki ndukiri urahora wigie mundu gwitwo Karen Nyamu hamwe na mundu gwitwo Samidoh muini guthi wa nyimbo cia Mugithi onawe ni njui ni ukioyo uguo no ningi Karen Nyamu ni akoretwo na haro nyingi muno imwe yayo ni kati ya haro yake na mundu gwitwo Eddie Derito uria ni goat wife wa Samidoh. Haro yake ri ni iria irahusisha mundu gwitwo Karen Nyamu hamwe na mundu kana mundu wa kwendia nyamu cia gwikenia oikaine ta ciuga sabi ori ukoragwo mwena uria wa kuria US. Mundu wa keri ni mundu gwitwo Samidoh hamwe na mundu ogwitwo Karen Nyamu na ndeto ici ciothe ni cikoretwo cikiariririo na ni ngoretwo ngikupdate o muhindi turagithi na mbere na muthenya wa muthe ni ngwenda gukorwo kana ni ngwenda tukorwo tukiaririria story kana haro wigi mundu gwitwo Karen Nyamu na mundu gwitwo Samidoh. Riu ri Karen Nyamu no kirikane wega he hindi arakoretwo a post hindi ria ware muthenya wa Father's Day na gikorwo a post johi iria yakirikanire ni ya 420k na ndeto cigikorwo cigithi mwena ungi kana nicio korio cikiomekirwo kuria mwena wa nenda cio kinyaniria na maundu maya mothe mwiroreri nigetha ngoro ngikwira kiri urabatara gukorwo agitarajia ni ati riu Karen Nyamu ni akoretwo akirespondera fan omwe na agakorwo akiariria story wigie lika kana luxurious lika gift iria yakorirwo ikirwo ati ni ya mundu gwitwo Samidoh na kuhetukira mwena wa Facebook Karen Nyamu ni akoretwo agicokereria ndeto icio na agakorwo akiuga ati hindi yo ya 420 kana hindi yo ya Father's Day ni mani akorirwo agura lika gift iyo ya 420,000 na agicokeria fan omwe ni akoretwo akiuga kana mundu gwitwo Samidoh ni akoretwo akiuga kure nende cio kinyaniria na agakorwo akiuga ati ye tiwe wagureirwo nyamu iyo na agakiuga atiriri hizo ni vipindi za social media usichukulie serious sana na eza rogwa bure. Samidoh maundu macio ni Samidoh akorirwo akiandika na Samidoh ndeto ino yothe ni akoretwo agicokereria thutha wa andu gukorwo makiuga ati Samidoh niwe wagureirwo lika luxurious lika iria yakiritwo ni mundu gwitwo Karen Nyamu ya 420 na to uguo tu ni tondu Karen Nyamu thutha wa ukorwo aigwa Samidoh ni akoretwo agicokia ndeto iyo ni akoretwo agikinya kure nenda-ini ciake cio kinyaniria na agakorwo agicokereria thiini wa maundu maya kana akorwo agicokereria baby daddy wake uria wikaine ta Samidoh na agakiuga ati toye mwene peke yake akoragwo thiini wa muturire wake kana toye fafa akoragwo thiini kana towe muthuri uria akoragwo thiini wa muturire wake. Na riu ri Karen Nyamu agicokia kana agicokeria fan kure nenda-ini cio kinyaniria Karen Nyamu ni akoretwo agitheria uhoro uyu na agakorwo akiuga ati Samidoh toye eika uria angihota kugurirwo kiheo ta kiu kana angikorwo akihota kuheo kiheo ta kiu ni undu ria gicokete agakiuga ati kiherehere kiria Samidoh ena kio tikiega na ti mitugo miega kuona ati Samidoh ni akoretwo akiona tari ye aguragirwo na oria Samidoh oria mundu gwitwo Karen Nyamu agicokete agakiuga tie uria akimuguragira. Now comment ya fan omwe kule nenda-ini cio kinyaniria ni gikete gakiuga atiriri kababa amesema hakuna pombe ya 420k ulimnunulia eti hizo ni stories za jaba. We Karen Nyamu ri ndakiriirio hau ni tondu we ungicogotha Karen Nyamu itikira ati Karen Nyamu ni agukorwo agigucokeria atagutigithia. Na riu ri Karen Nyamu ni agicokirie na agakiuga atiriri kuna mahali nilimtaja I have a dad and 2 baby daddies kiherehere sio poa. Ni agicokete agakiuga atiriri ye ena fafa wake kana ena muciari wake wa muthuri na nigito uguo tu ni agicokete agakiuga ati ye na baby daddies eri na nima ukirikane ati Karen Nyamu ciana ciake ena kana kamwe na mundu kana ena kana kamwe na baby daddy omwe tofauti na mundu gwitwo Samidoh na pia vile Samidoh ena kana nake na ici ciroka baada ya mundu gwitwo Karen Nyamu gukorwo na haro nene na mundu gwitwo Sugar Sabi ri ni uria wendagia nyamu ici cia gwikenia ndirariria sex toys kana nyamu ici cia rume pia vile ni cikiendagio
nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciuga Sabi, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciuga Sabi, na maũndũ maya maragĩũka thutha wa Gacabi gũkorwo expose mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu kumana na maũndũ maya ma lika ĩno ya 420, na akiuga atĩ story ĩno ngima ya Karen Nyamu yarĩ kipindi, kana story ĩno ngima yarĩ ya kuonania kana yarĩ ya advertise ndeto ĩno wĩgiĩ store imwe kana lika store imwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na tikĩwe we mũroreri, ndeto ĩno ũramĩwĩra atĩa? Nĩ ũndũ nĩ ĩkoretwo nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩwerwo na njĩra ndaya mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ wega ngorwo ngĩgũthomera kati ya comment iria cikoretwo cigĩtigwo nĩ mũingĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ũndũ reke ngwĩre family ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Samidoh nĩ family ĩkoragwo ĩgĩbuatĩrĩrwo mũno na njĩra ndaya mũno, na nĩ family ĩkoragwo public, na ndeto yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra kũrĩa na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩgiĩ family ĩno igĩrĩ kana family ĩno ya Samidoh na Karen Nyamu nĩ maũndũ makoragwo makĩarĩrĩrio na magakorwo magĩkĩrwo into the public. Na rĩu rĩ, kati ya maũndũ marĩa makoretwo makĩandĩkwo nĩ mafans gũkũ, ta mũndũ ũgwĩtwo Brian Mtetezi nĩokĩte akiuga na Eddie amenyamaza tu, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Luku mũndũ ũgwĩtwo Savin Dalo akitaka kiuga Karen should now shift focus to that Luya guy who professed his love to her. Hapa sioni kusumbuana tu. Mudogo toka Mande Boro ni okitaka kiuga the good thing is that goat wife is happy where she is with her kids. Hiyo ingine haina umuhimu. Samidoh mudogo to wa Joy KE ni okitaka kiuga Samidoh aki reply tena munitag mushene haitekangi uzembe. Mudogo wetwo Samuel George agakiuga now Samidoh have started to fear women. Mudogo wetwo Lucy kana Lane agakiuga aki vile mnachezangwa na hawa. Na nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri, hihi we story no ramĩoera atĩa? Hihi wonaga tarĩ kipindi makoragwo magĩcora harĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana nĩ ndeto ya ma? Tondũ ũkĩririkania wega kwĩ timu igĩrĩ, na timu ici igĩrĩ nĩ timu ya mbere nĩ timu ya Eddie ĩrĩa mekiugaga nĩ #nothing but prayers, na timu ya kerĩ nĩ ya Karen Nyamu o arĩa magĩkiugaga nĩ timu ya side chick. Na Samidoh ũkĩririkana hĩndĩ ĩno Samidoh agĩkirĩte o ũguo nĩ atĩ Eddie Derito ekũrĩa mwena wa US o kũrĩa agĩthiĩte na mbere kũrĩa raha ciake. Na Karen Nyamu thutha wa ũhoro gũkorwo gĩthuthurio nĩ atĩ Karen Nyamu nĩ aronekana ta gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mũgithi ũrĩa Samidoh agũkorwo akĩhũra kũrĩa bũrũri cia nja. No we ndikĩũĩ ngwenda ũnjĩre thĩinĩ wa comment section ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, family ino kana ino family ino ya mũndũ ũgwĩtwo Samidoh hamwe na Karen Nyamu ũmĩoyagĩra atĩa? Na ndeto ici makoragwo magĩciaria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, hihi nĩ ciama kana cikoragwo ci vipindi iria magĩkoragwo makĩhũra? Njĩra thĩinĩ wa comment section mwĩroreri, na ndũgakorwo kiuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ndũgakorwo kiuma thĩinĩ wa nenda ĩno, nĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maya na mangĩ maingĩ. Tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.